Nĩ mĩhang'o ĩratabanio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩnyitanĩire na arigitani kuma thibitarĩ wa Kĩnjabi ya gũthũrima ciana na andũ arĩa matakĩrĩtie mĩaka 19 mawathe ngũrani, arĩa moete kanya kau kũria aciari arĩa mangĩkorwo na ciana nini gũcitwaraga thibitarĩ mahinda kwa mahinda ona itarĩ na mĩrimũ nĩguo kwamũkĩra ũtaro wa mĩrĩre mĩega na gũthũrimwo. Kwa nafasi hii tumekuwa hapa kwa sababu wamekuwa wakifanyiwa assessment na watu wamekuja namba kubwa zaidi ya watu 100 wamefika mahali hapa, na tunashukuru pia madaktari maana ya kazi ambao wanayofanya. Wengi wamekuwa assessed zaidi ya 70 na nadhani wale wamesalia bado wanaendelea. Kugerera njĩra ĩno ciana iria cionekana irĩ na mawathe no ihote kwandĩkithio na kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari na ikundi citarĩ cia gĩthirikari. Wakati walemavu wanaposhughulikiwa wanaweza kusoma, wanaweza kujifanyia kazi yao wenyewe na wanaweza kuhusika katika ujenzi wa kaunti hii, na tunashukuru sana kwa sababu ya wahisani wetu kwa kutusaidia na kutuelekeza, na najua kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja na wao. Tutaendelea kuhamasisha watu wetu ili wasiwafiche watoto walemavu. Ministry ya ũtungata wa mũingĩ na gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua ĩkĩranĩra gũtungatĩra arĩa marĩ na mawathe na njĩra ĩgwete na kũria ũnyitanĩri wa aciari na mũingĩ. The goal is that as we continue to create awareness about the services, we will see more children coming. Today, we are seeing more than 100 children going to be reviewed by our surgeons in collaboration with clinical teams from the county hospital. And we hope as we continue to do these clinics, we're going to, slowly see a lot more of that population. Makerio mothe turongoreirie ciana na kuma haha uguo imwe nĩ cigũthondekwo o gũkũ guo thibitarĩ-inĩ ya JM na iria ingĩ nĩ cikũribayo thibitarĩ ya Kijabe kũrĩa magwĩkwo surgeries. Ciana iria ciĩna club legs, cleft lips na mathĩna mangĩ maingĩ ma orthopedics nĩ cigwĩkwo surgery, na gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere o mwaka. Atongoria a ciama ngũrani cia gũtetera arĩa marĩ mawathe makiuga ũnyitanĩri wa mũingĩ na honge ngũrani nĩ ũgacĩrithagia ihoto cia andũ aya na gwĩthema na ciĩko cia ũnyamarania. Once they bring their children here, we are able to have the interventions that are required, and then after that these children are able to lead a normal life because they're able to go to education, and after they get education, even employment and the opportunities that we are talking. For me, I'm also grateful as we are all aware about the 2025 Persons with Disability Act, which clearly states that counties has a responsibility on persons with disability. And that's why I want to thank the county government of Nyandarua. Umuthi twina exercise ya ciana iria cina mawathe, ciana iria cirabatara gũkorwo cigĩkwo corrective surgery nĩgetha improve conditions ciao na in future matuĩke andũ mangĩtegemea. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.